President wa bũrũri ũyũ nĩ wetagwo atĩa? Uhuru. President etagwo atĩa? Uhuru. Haya, deputy president etagwo atĩa? Uhuru Kenya, etagwo Uhuru twamwĩtaga Uhuru kĩ? Twathoma Uhuru. President. Deputy wake. Munini wake. Munini wake tiwe wita tumwĩtaga atĩa? Ũrĩkũ? Tumwĩtaga atĩa deputy wake? Etagwo atĩa? Nĩ Jimmy Ndiroria. Tumwĩtaga atĩa? Etagwo atĩa munini wake? Nĩguo ndĩrakwĩra. Nĩwona mwĩna gacohi kega ũmũthĩ muma na irio njega. Haya, kĩũria kĩu ũmũthĩ mwangenia mũno. Kĩũria kĩu mũmbunge wanyu waku etagwo atĩa? MP waku. MP wako gwe twamwĩtaga ũrĩa ũrũgamagĩrĩra rĩrĩ president bodyguard yĩtĩwe rũga bodyguard etagwo atĩa? MP no mũmbunge tamaka hau ndire ndamenyaga njoyo president. Ndakugeithia mwirore wa tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja, karibuni sana. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ show-inĩ na Man Karitu. Karanja tutiramenya kũrĩa kwamire, twauga no tũgũgĩthiĩ na mbere kana toguo o kũrĩa angĩkorwo kwamire nĩ agũtũkora o tũgĩthiĩ oro na mbere. Twĩna Man Karitu gũkũ gwĩtagwo Smek, na nĩ muona mwanake no arathiĩ athiĩte na mbere. Atĩrĩrĩ buda ndakĩnengera njikare nacio moko nĩkũnengera ũndũ ndauga nengera ndio ndaneo ndaneo nĩ cici atirĩ thĩna ĩni nĩ hĩra tũtawa ĩni nĩmũrĩ ndigagĩra ngarĩ ha tũtawa moka nĩguo tũrerirwo gũkũ no tũnginyagia tũheanage mũhothi wa Karitu Wafande gũkũ mũndũ ndarĩhaga tũtawa nĩgetha ũkaheagwo tũkoci mũkaheo kĩroko ikia mũhuko rĩu kũthiĩ neane nengere mwangi tiguo. So karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra na Mr Julius Karitu na mũnene wa Smek ũrĩa wĩtagwo Sergeant Kemeju, nake nĩ agũkorwo arĩ haha nĩgetha tũneana nĩ kiumia kĩmwe Karanja nĩ arutaga wĩra mũnene nĩũkũmwĩra nyue kiumia kĩmwe ĩni orera rĩu introduction yĩko ero cio ndiũka tũgũkinyĩtie ha ngwendaga kũingĩra ũrĩa buda geithania ngeithia andũ ndamugeithia inyuothe nĩ mwageithĩka ĩni hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu niĩ ngwendaga kũingĩra tondũ mathaa nĩ makinya njoke harĩa njikaraga njoke harĩa njikaraga na njikaraga nyũmba ĩno ĩni andũ ega ĩni. Thank you very much, karibuni sana. Kanyamu nĩ goka haha ũkwenda kwambia na gaka kana na kwanjia na ĩno ũkambĩrĩria kũrĩa hoithia buda okay orĩngĩ mwathani twagũcokeria ngatho mwathani buda nĩ mokire na mangora ndĩ mwega rĩu nĩkĩo twahoera kareceni gatuĩke ga gũteithia mĩĩrĩ itũ nĩkĩo twahoana twetĩkia amen amen ĩni ndũnahoera kabaidika ndahoera indo ciothe ciĩ salama. Okay aya ohora kanyamũ gaku wonane kĩĩ gĩkuo ĩni kahora ĩni nĩ ũkũnina ndigũkĩrĩa ndigie kanini ga kĩro karuci ĩni kahana nĩkega mũno no gacumbĩ tangĩtũria hau atiguo nĩ kũrũma kamwe makamwe ndamuhe mũthirikari mũratwarana atĩa nake nĩ ndakuhe ndokena mũno mũratwarana atĩa nake thirikari mũratwarana kayo si na unake hagacumbĩ buda hoera gacumbĩ nĩ ũkũheo ro ũguo rĩu Karitu akoretwo hana atĩa rĩu rĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Asante. Karitu nĩ arathiĩ wega no nĩ ngima mũndũ ũyũ rĩ tũthiĩte nake wega and he is getting sober and sober kana na atĩa we nguo atĩa nĩ njikarĩte wega nawe na tũtirĩ twahĩtanire nawe na ũmũthĩ ngũka rĩrĩ pale kwa gate yeye ndiye alikuwa ananifungulia ũmũthĩ ndio ngũrĩire ũmũthĩ na iko mipango ninapanga huyu kijana anaweza fanya kazi hapa ni ukuona kazi kidogo ni ukuona kiona gereni huyu atanisaidia unaona he is very human very human
Uguo no ne wira ona guku guku kwina wira uguo ndangĩbatara ona gũcoka na kũrĩa na kũrĩa ngĩcoka ngĩhota gũcoka tondũ wa rĩrĩ ndĩrakĩheo irio ngahũna o nyũmba na nĩ tũrakire nyũmba kũra rĩ tareke atwĩre we areciria atĩ horo na rĩu nyũmba nĩ ũrakire bakũ ndigana kuo bunda nyũmba na nĩ tũrakire tũgwĩka atĩa nayo nyũmba nĩ mwakire bunda we ndwanjĩrie warĩkie nyũmba nĩguo ũrĩngĩra tiguo rĩu tuo ũkiuga ndanjĩrie nĩ ũrĩngĩra o ti mbere kahutie rĩngĩ tondũ ndakũnengera kaunda kwenda niĩ ndikũhutia ndikũhutia rĩngĩ ici nĩ irio ciakwa niĩ ndikũhutia no we ũkauga we wenda kũnehe rĩ gatirĩ thĩna kamatara kweta ici Karitũ gũkinyagĩria hau au no cigũkinya hau nĩ igũkinyaga mwaria mani ũkũmũkuĩra kĩndũ gũkua kanyamũ kanini gakima kana kanyama gakima o ndũkũmũkuĩra kanyama nyama ndiheanaga nĩ irio ciakwa nĩ wanina kana ndũkũne kangĩ atĩ ngũnengere kangĩ na ndũgakũndeca ndutia gaka nĩguo rĩu oro nĩ mũthiru no mũthenya ũngĩ hau nginya kũgĩtĩria rĩu Sergeant Karitũ akoretwo hana atĩa Karitũ rĩrĩ kuma rĩrĩa okire kewabati aheane ũhoro rĩa mbere kitu ya kwanza Karitũ akuwa anaongea twĩta kĩndũ twĩtaga unkept nĩ mũndũ onokorwo nĩ mũraria rĩrĩ uwezi ukajua vile anasema through assessment kĩndũ kĩrĩa twĩkaga gũkũ rĩ twĩkaga assessment ithatũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwa psychological assessment psychiatrist assessment na ya gatatũ rĩrĩ personal assessment cokera rĩngĩ nĩgetha andũ manyite ũmũthĩ nĩ niĩ ngũgũ wa Karanja nĩ niĩ ndĩ na ũhoro ũmũthĩ nginyagia harĩa no ũrũme kanini kanyamũ yagerire mũno yũkire ũrĩa wendaga aya kĩndũ kĩa mbere rĩrĩ mũndũ hakinya harĩa rehabilitation center airo hare obisi wa pale tunafanyanga assessment. By then wega twire eroreri ati guku ni kwa SMEC ni rehabilitation area mundu gwitwo Julius Murito akoretwo ari na ni akoretwo guku riu arathie hakwe mweri wa gatatu ni akoretwo ari guku na ni murona ni agirite na ngwiciria kahari ni akuonia eroreri amoni exactly rira Karitũ ahanaga tene ndona ndagwika wega ithi na mbere ndarĩre nyama ta ici tene mũno nĩwona rĩu gũka wa Karitũ gũkũ nĩwandirikania nyama na nĩkuo Karitũ akoretwo na mũkũririkana Karitũ kahari gakorwo na ũmonie atĩ mũndũ gwĩtwo Karitũ rĩ twamũrutire kũrĩa gĩthiĩ kũndũ nĩ akoretwo anyitwo na nĩ erĩtwo arĩ na mĩthogoto ta mũgwanja auga nĩ ta mũgwanja nĩ ciataraga ciara iria nyitĩtwo nacio nayo nĩ ũkuona nĩ agĩrĩte no tathiĩ na mbere harĩ ũndũ gũtwĩraga atĩ woka gũkũ rĩ cases ita iria mũroraga nĩ ta irĩkũ rĩu bwana mwecirĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ niĩ ndĩ ta mũthigari rĩ ti kwenda ti ũguo kuona mũthigari aingũrĩte kĩndũ ta rehab kana just a correction center kana empowerment center nĩ kĩndũ ta humanity kĩndũ very human ndũgĩikĩrie ngui mahĩndĩ ndanyita kĩrĩkĩtie ndũreke ndĩkie kũrĩa ndũkĩnyite we o kahora bwana ũrĩa kũthiaga rĩ niĩ ngũingĩra wakati niliingia kwa kazi mbere wĩtirania ũkĩrĩaga nĩgetha ngona mũthirikari before ni kuweka kama askari nilikuwa nashona viatu na ukiwa nashona viatu hiyo kazi yake ni mzuri lakini kazi ya maana sana sababu ni kazi unatengenezea kila mtu na nilikuwa na marafiki wengi sana hao ni askari fanyi kazi maandishi hiyo na tukituma orata
wakati hiyo Kanjo akakuja wakabeba vitu yangu. So alipobeba vitu yangu kule Meru nikatoroka nikaenda nikaajiriwa houseboy. Na mtu mmoja ndio wewe fikiria tukahora. Etagwo atio cio. Ureta u. Ni sawa Karito. Etigwo. Ni sawa. Unasikia bwana Mwesi? Karawega. After that wakati niliajiriwa kama houseboy hapo ndio nilitoa kazi hapo. Ni ya polisi. Nilipopata kazi so nikapata kumbe hata huko kuna shinda tu. Watu levi hivi. So ukipata na askari wengine ni walevi. So ndio nikawa na wazo la kujiuliza what can we do for these people? Tunaweza saidia watu namna gani? Ndio nikakuja na idea ya kufungua rehabilitation. Okay. Lakini mbele ilikuwa mentorship. Kidogo nikaona watu wanataka counseling. Nikaenda nikasoma zaidi. Niraigua ria arauga. Nikasoma arauga we ni mentorship niki? Mentorship ni maundu maria njikite. Maundu maria onete. Very good. No na yarajita. Mbele ni akuwa nashika kitu ungeliongea naye. So alianza na ndawa huyu. So from there ndio nikawa na hiyo idea na center. Counseling center. Watu wakaanza kukuja. Wengine wakikuja wanakuja wagonjwa na peleka hospitali kwanza wanapona. So mwisho ndio tumepatana sasa na Karito so far. So ngundi. Hapa Smeke tumetibu watu kama more than 400 so far. Oh, that's very good. Na huyu Karito akiletwa alikuwa anaambiwa ni mhitaji. Hari mundu ranjuririe atiriri kamwira Karanja akinyite ri nigetha tuthie na mbere na show ri reke nguyire ndagika ciake cigana ona tigana nyama we moya cia kwa riu eno etare kindu iyo ni waigirira hau mini kile kindu man njuri atiriri he mundu ranjuririe atiriri exactly ri muthondekaga no mundu wina addiction ya alcoholism muthondekaga kana ni muri andu angi mundiraga nao ti mithemba mingi nikio turauga riri ritwa riri Smeke riri rumite kinie andu manjita Sergeant Savior tukathie mentorship mundu ni mundu mwega ndona ni akuririkana tukathie mentorship tukathie counseling and empowerment. No mentorship riri nitumentaga ciana. Okay. Vijana wadogo primary school na secondary school. Kanyama university level. Kanyama ni kega. Kanyama ni kega. Ni takare wendaga. Ni takare nyendaga. Ni murenda thimu cinegetha ngaruta bai karangi akorwo ni kuo kwenda ri. Mundu ari gukinya mahinda make guku gutikara gwitiguo ria. Riu afande ni gutara ni tukubanga. Gauma gukuri. Ni ukwirwo. Kuma riri tukubanga. Fairo yaku ikire haha. Faniro yo. Riu ri. Iyo ni fairo yake. Ino ni fairo yake. Tareke ndimionage uri namba yake ni 336 fairo yake. Iwe na kinyagia namba? Na namba admission number. Karito ina kinyagia namba? Okay. Na maundu maria mandikitwo guku thiini make na uria hana. Riu ri nigetha Karanja oke ri nigetha Karanja ahote gututwara kau gange mbere ri nguria wauga maundu maria mundiraga nao ni mwika mentorship cia ciana ni mundiraga na andu mena alcoholism and other substances through management ya counseling na empowerment ni mwikaga counseling general counseling okay counseling riri ne counseling ni nyingi no wike kindu gitwa family therapy individual counseling na nini na family counseling. Okay. Family counseling ni ria handu maukaga na family yao takari turi oga kana family tukamariria. Arafu individual counseling kana one on one counseling ni ria we mwene either na daktari kana na counselor tani. Yeah. Namna hiyo sasa. Riu nigetha turehe Karanja ri. Na kindu kingi twikaga riri ni twikaga community policing. Okay. Community policing riri ni kwariria community
or one drug and substance abuse magatumenya makamenya nikitwika thank you very much kanitha-ini kana ku teka atiriri ta tuhe namba ciaku nigetha mundu ungienda gutwika ati no arerie SMEC kana no ande ena mundu ta Karitu kana ari na mundu ra struggle na addiction kana no he mundu ungienda counseling kana mentorship ri andu mangimunyita atia namba cia thimu mwasimu ariri bila mtu anaweza kunipata it is through my number namba yetu hetu namba yakwa riri ni 0720 0720 90 24 87 0720 90 24 87 na ni gucokera ringi no tiga njuge kaundu ni tugwikiriro ha ne kahari eno yetagwa riri this is a community based organization ambayo we are not profit making organization okay ne guteithia mwenye mukro mugiteithia is a community based organization CBO tugurite Murangai county no andu ni mauka na kuma Kilifi Mombasa ana twina na mundu umite Kakamega asante no problem Leuli thank you very much 0720 90 ne tugwikirwo ha screen ni 87 thank you very much asante sana Karitu dukiugira muthirikari ohoro nigetha karajoke umwire thengio muno we tayari kuga kasoba chapa kazi tauga ugo sema utajokera ringi aya uga kasoba chapa kazi kasawa very good sokera ringi kasoba chapa kazi sema kasoba chapa uga thengio muno uga kasoba mwere thengio riu thengio muno asante sana thank you muno thank you very much reke karajoke atutwarithia hau ange twacokia ngatho muno asante sana karibu sana asante sana tuma na muthirikari haha ni ndona uguo ni tukurigagwo riu uria karanja acereirwo guguthia atia kundu guku twina kara kanini gwitu niko gego jari de rathie kuigiro kayo kagamba ora basi bakoretwo bakiuga ati bakoretwo bakiona ngicunga guko coire kwenda andu aitu ri kunyitanu ndukire karanja congratulations ena kana kanini we mwega athania goco ni akumio muno honokete kuma rigana itigano hana atia ndigweta utiganu na ndigweta utitigatikano Ngai ahoroketie ngoro yaku ahoroketie ngoro yakwa araigire uriria gando kanyua thu ciaku ikwiroreire inya ndoreire Ino bana ndio kwarire betha mbere ya thu ciaku ithu tetho ciaku ithu tetho ciaku asa mutithe thu ciakwa inye ni irio mundeheire no kwira thu ciaku ingi ciguku kwira thu ciaku ingi ciguku tata riu taha mungiakunangira ici nikire ta ruci nyamanire itekoria itakwira uragire kuthathondekera urio iciekera hali ikatwekera riri cumbi no arikia tacumbi he kayo muthiraria wega umuthiraria kanyama kariku arite wega ma arite wega muno he araria tunyama twega he Ngai waku ni okite no kunura tareke ndime thome haha handikitwo beta ni kuga atia beta ni abigiji tiguo kabuni abigiji ke nguthamirira handikitwo nayo kanjira we are better ni kuga atia you are better we are better ni kuga atia ku no njiri we ndukinjire raumire thukuru ro riu ndera atiriri nduri thukuru ngathoma nawe ugataura we are better you are better ni kuga atia na Gikuyu ndingihota gutarania ndutinyandikite atene tini nyandikite na tirau no ni jo niguo yugite igite atia you are better haya riu ri kanyama gaku ni ukwenda nyakunura kau ri tauga uria ni kahana ndo hakunde Ngienda ngunde bariri
Baba kuria gakima nayo itu. Kiko hau ngini kuria. Jikare nyitete. Endo nyiti oguo. Jimi nyita oguo ranyita. Wenda kuria gibarako. Aha. Ni. Kanya mwaka. Ukauga gaka ni gakindu gigate. Kau no gate. We waga uterege. Kende gati ari ndie. Aka ni gatui. Wewe kujia ile ngima. Umu tawa demetideke. Jimmy Promito bohara atia. Ithe turi kuwega Promito na ningwenda gukurehera ngeithi nyingi muno. Cia ma customers maitu, cia agents aitu, cia matiganite makoretwo makinjira ngurehere ngeithi muno. Mwena Man Karitu njuke ndimugeithie muno. Ithe Promito no turakira andu no guthie turathie na mbere gwaka kundu na andu ni marathi makenete muno. Tugite mundu tekwigira gwake ti tondu wa Promito. We no kuri ndarenda. No kuri we ndarenda. No ithu horo wigi wa gwaka. Riu tugite ni mundu wothe ni kuhingura mirango. No turagia kama perimeter wall, no turagia kama residential, no turaka ma apartment iria ingi no turahingura. He muthuri ranjirire by the way kihinguro kia nyumba yake aranjirire ndikana gutige. Anjirire no nginyagia ukoroho kihinguro kia nyumba yake. Uguo ni ngumwira mwina kahari muthenya uria ukoroho bangi ndikari nyama cia karitu. Ndikaharia kindu. Ni atia tukore. Ndikaharia kindu ona ki. Gaka mikirie ehere. Ritukire kure kwa Promito no turakira andu no turethera andu ma approval tugite kuria mundu tegwaka ni tondu akorwo we ndarenda tondu riu ndragitio mbeca we urendwo ukorwo wina wendo wa gwaka na wina kia gia gwaka. Uguo ni kwati mundu wothe itanya riake ko itanya muthenya umwe ni ndenda gwaka ndaka gwa Promito am sorted. You are sorted. Absolutely. Tondu reke ngwire process ya mwako ngwiraga ni nditu muno ni koragwo ina mathina maingi muno. We mwenyewe ngikarikiria ukoragwo ugikite muno. Taru ndiuragia atiri na giuti wira ungiturutaga turokaga wabici iyo o guthie kubanga uria uyu agwakirwo no uyu ungi agwakirwo no uyu ungi agwakirwo no uyu ungi agwakirwo na tukagiana muno muno. Ndimaikiria kangi kana ni ketie kuria nyama. No kira rai no neno. Ino ndirikindu. Ni we uri caguraga. Yarikiria kuria. Yarikiria kuria. Ithu turokaga wabici o guthie na mbere na gwakira andu o gwaka uti undu ngitwikaga. Na process ya mwako ni nditu muno. Rimwe maundu maria ucorete nginyagia mbica-ini ri ni magaga guka in reality uri okwendaga. Riu ri ni ukwenda mundu ragukuithia murigo ucio. Mundu rauga atiri haya tondu let me tell you rimwe drawings uria gukubangitwo uguo ri ikaga guka in reality uria ni ukwenda mundu ragukuithia murigo ucio. Rimwe wina idea ya uria urenda gwaka no nduramenya ingicorwo yuki atia. Ni ukwenda nake mundu ragukuithia murigo wa muthemba uriku. Mundu raguteithia ku interpret akahota guthoma meciria maku akamenya exactly niki urenda ku implement. Rimwe kiri urenda gwaka tandu ara makaga indo commercial ndaramenya ringi value ya kindu kiu ingithia atia. Taru for instance to ni tuheanaga advices ri rimwe ni twira nginyagia customers yitu tiga gwiciria horo wa gwaka ha nyumba cia gukomborithia cia 3 bedroom tondu handu ungiona andu gukombora kuringana na market visibility iria tureka thondeka haha bed sitters no thondeke 1 bedroom tondu kuringana na society iria ri gukuri demand ya nyumba iria iri ku ni nyumba ya muthemba uriku no ringi we tondu turawiririe o nyumba wone na tuwe naka Jimmy iri kuguiro iraciria tuigana ina twana tutandatu no twendie ngiye no ka ene mangiuga mendie mwangi ngimuria titukinyi twa kwendia tondu hindi raciarire tinino mweri kendagio gakinya meri igana meri 3 we ni wendia ngui ndire ragura ne gugutunya ndurona ngui ndimigutha kana ndimikirie kari migutha wake migeria githurira maria tatiga ngoni iri na irio nona ri na irio ndona ici ni nyama ni riu na nyau nayo ni ukire haka ni ndutithirie wira murito wa gukua nyamu ici reke ngonyitire ari niyo gwikia tuthiri nayo nogoke moko itu ni urate kuhititharia batharia ria nyama yaku kau karaingira atia
Kau karaingira ndatia kaingirite wega muno ukandehagira ta gaka umuthi mwina irio njega muno jibere yatiriri ati Promito mokite kunina mathina maria andu makoretwo makiuga ma miako mothe mundu tangihota kwirorera mundu tangihota kwagio maundu macio to ndakwira mwako ri is quite a process ingikariikirira ri no kuri headache is a project ona nikio iragitwo project ti kaundu kanini uguo ni ta kurera mwana so to speak uguo turokira togo urokira tugianaga na maundu tukagiana na maundu tugatuika ukwendata mundu gwitwo Karito kau no ngunyitira gatikoyo ni kanyau kugiana na mwako ti undu muhuthu kugiana na mwako ri ti undu muhuthu rona hanini ni wira muritu muno na riu ri tugeragia maundu macio mothe tugati ogutwikita no agia mundu ugukorera maundu macio ri ni wira tariwa ndingi muno matwandikage to ni ngoro kiandikirwo ni atiriri ni andu ingi muno akonirwo ni sisters yake akonirwo ni brothers ciake mwako ria ecirege niguo arakirwo agiuka gatwika surprised mafundi akarihio double nyumba ndithiraga tugaga ahenagia my friend uranjiraga atiriri na akagirwo ni mundu wao na ageretie kurora muno akona nginyagia we ni arageria ku understand exactly ni mbeca cigana tura araria na that eventually acokire kumenya ari ha maita meri maindo icio tondu rimwe nginyagia source ni ya materials na kuria igwethwo na kigio theri no wira ni ukwenda mutaaramu na mundu ra understand atiriri ni kigira cenjia kaikuru wa ici riu andu a Karito hathi akiria atia nyamu ici Ndutuehererie ngui ici Karito citingikia mundu uria Mwangi aigana kunengerwa ni tondu wa tutawa tukarege kumunengera igana ni tondu wa rucine ndinyuaga ndawa iro jibi twiga atiriri ati mundu uguka gwa Promito ri aroke na itanya ria kuninwo mathina maria akoretwo enamo tondu nyo Promito ni ndu understand it ati Promito ri mbeca ici muranengera ndaruta 30% inyu ni nyu mukunjakira inyu enyewe ithu ni tugugwakira tondu ithu ri twikaga maundu meri ithu twikaga kiria twitagwo construction financing uguo ni tukuheaga mbeca cia mwako no model itu ni ati twe tukuhe no ithu tugugwakira fata when you express interest tugwetie kanyamu kanini nawe o demonstrate ability ati we mundu ngigiakirwo to tutikwenda gwaka na mbeca citu ithuothe uri coka ugicine ugage yari ya Promito kana umirekereria ntukwenda nawe ukorwo na commitment na attachment na wira wa nyumba iriku a nyumba iyo no ithu tugugwakira na mbeca citu uguo twika construction financing na ni twika kindu gitagwo construction services ithu enyewe tondu twina ma engineers ma architect twina handu hathi akirie uria nataka kurume kuguru ino ngire igu ria meri igana wa miroro uguo meri 3 tondu ciarana na meri igana ngui meri igana ni ndiui ni 3 meri 3 uguo igaciara ri ndukarege kunengera igana i Jimmy ndakuhoya nditaga uru muno muthenya niguo Jimmy nengera igana mundu wa house miratiriri please Jimmy please Jimmy mira kaidere with all the due respect kaidi I request you to assist me with 100 they are 100 musokera rigi miratiriri kaidere GB kaidere Jimmy with all the due respect with all the discipline I request you to help me with the 100 setting. 100 setting. And God will bless you so much. God akunengera. Ekukurathi banengera. Ndauga uru mundu wa irimu wa. Ndauga uru. Etagwo kahari. Kahari yeni etagwo kahari. Ele jibi kanyama. Yakuruma ningumunengereria mutigerio hau ningumunengereria ningumunengereria gwitigira ero cio ingikariikirira munengere ciothe mwiri arore kiria ngiruma hau urore kiria ngiria yona te ukora kindu hau Vagita baitu tikiria hari ndeka cigana na turikiririe riu ri jibi iga gutigira ki
igana turaiguire ati ni ronire mundu nirenda gutuika marindi maundu mukinyitie ku igana tukiambe urikiririe kanyamu gaku riu Jimmy ri kuna andu muno tukwenda gutariria ha tondu ndionire hena andu ni makoretwo makihura thimu na mahura thimu ya Promitori mageciria ati mundu rokuya the other end ni Jimmy ayo bara ri ngoretwo ngihurwo ati bara ora 072 besitie ni Jimmy wa mbere ri Promitori na beni ugicerete muno ri turi ingi muno we are many na na mbere tuheanaga guku ri ni a wabici tu ne receive go ni professionals andu acio maroya hau ri ni andu ni ma project managers ni ma account managers amwe ni ma architect aria ngire ma QS ni andu mena githomo kia ugi wigi wa mwako no wage kunyitania as a person taru tukiri haha to irakihurwo na riu rirahurwo ri andu aria marakioya ri makiri kundu kungi uguo no wage kunyitania as a person ringi uhurite no ge insist muno ri ona ugio heo namba yakwa unyandikire uguo ri no unyite no andu aria meku wabici ni uguo ri o uguo njugaga haha ngwiraga atiriri ni hetwo kawira kare kanini muno ni ni hetwo kawira ka marketing na guka gutariria andu ni atia tureka na miako ire turaka miako ihana atia standard finishes ni kuga atia hybrid ni kuga atia high end ni kuga atia gurathia atia thini wa sector ya miako kau niko kawira kare ni hetwo guka ngatariria ngauga atiriri tariu ugo finance bill ri ni rahetukire muthenya wa ira riu ugo irahetukire what is the impact ya finance bill thini wa construction sector niki na kigi kuhaica ikuongerereka ate taru ndirakwirire already haria tukinyite ri bodi ni yahetukirie ate no nginyagia tuikare thi tu review mathogora maitu tondu kuma finance bill yahetukari ni raugire indo nyingi iria tuhuthagira ni ku affect taxes cia indo imwe iria tuhuthagira ni ku affect magutari ni indo imwe tuhuthagira na ni kwambata tondu taru for instance ri handu haria turarehagirwo rori ya mahiga na ciringi 12,000 ri riu no turehagirwo ciringi 17,000 kana hakwi 20,000 ungiko ni urenda rori igana rimwe ri ndukiugithania na mbeca iria irakiongerereka wathie kuri indo iria ihuthagira thitima ri nayo thitima ni kwambata riu ni tukwirite kuma next month no nginyagia tu review mathogora maitu na ni ngoretwo na ngero na customers aria turaria nao no na andu aitu timu itu ya wabici ni koretwo gitariria mundu ukite mbere ri ukite before the cut line ucio tuga consider na thogora uria mukuru tukasiumu ukite mbere ya hindi yo no mundu guka thutha ucio ri etikire mathogora na nginyagia meke ate deadline ya jota ate nigetha dik advantage ya kamira finance bill ikore kiambi what you need to do ri ni ukorwo ri wingirite thini wa loan book itu ukorwo hingurite account na wahingura account ukambiriria gu save wambiriria gu save ri towards your project ri we tuga consider wari wa ibuku riria ikuru tuga consider we ukite mbere ya finance bill witanoka na kuhitukia na good day ngakuda igwe wega wakenina hatakire kindu ndani hatire kindu ni kweli na rakiuga tunine rakenina ki dini riu njuri atiriri Jimmy waiga mundu akonsider ibuku riria ikuru ndira tuthomithie karitu uhoro wigie Promitori nigetha atuike kwaragia cia Promitori ni we Promitori ni thecanaga uru no ni tondu wa kwaga ndawa korwo ni heo ndawa icio cia cosimo itho kuheana mundu aneanaga igana ni kugura iguragwo na niguo anjirie korwo ni wina igana oneane igana ingikaheagwo ndawa rucini uguo ni wona ni wega kabanga heagwo ndawa rucini ni unengera igana rimwe tu ndihe haria nigetha nyuage ndawa ni wiguite horo wa Promitori ni njiguite Promitori ni kuga atia Promitori ni ki Promitori ni guteithia taru uguo ndawa ndeithie te inyu mwandehera irio icio Promitori twaragira andu irio waka ndirenda gute Jimmy ndu wa cai nikagira sai ni muingi irie tukuheo gete twatiriri ikiroko ungiuka gukorwo cine cai ni muingi ithari nguga atiri gaka njage gute boikare kanyite nige kwe ni ngui hau kabo kanyitite nginyagia turikire twenda guthomithia horo wigie Promitori korari irio icio nyama kanyama ga kugwite wale akenda giko ati na giko Kuko wakugwite takuria atiri no ihoro wigie Promitori ni Promitori nikimekaga Promitori Promitori ni guteithia taru uguo mwanjakire nyumba ni ari mucigana ni ari muigire na riu muruga ngacoka ri na kuria mucie riu ri Promitori ni wanyita Promitori gwakira makagira andu tera Jimmy agutaririe mutaratara ya mahuthagira
Togiria atiriri nyone kana no uranyita maundu ona tondu ranjitia igana nyone kana ni uranyita maundu uria mahana togire kindu kia mbere woka gwa Promontory uhinguraga construction account sonoro account construction account sonoro ihinguragwo na ciringi 30 na 30 icio ni cia gwika kindu gitagwo title search title search igacoka igeka kindu kingi ni ikaga charging na niyo twikaga nayo site visit na niyo ya guthondekera kindu gitagwo bill of quantities niguo ta megwete bill of quantities jigwe kana anyita bill of quantities niguo ria bill of quantities abotige buda uka na rukona tani na uru ni agoigwo ni aguka ni ndikwenda guka hau hari we thaigana rimwe unengere nario njikare nario muhuko ni ukunengerwo twarikire ndigathie tanete buda no ukone ni ngagucokeria ukunengerwo wahota kunyita atiriri ngaruta wira gwaku waigua haikara kwe nikajo ya hanini no ndukandige utari na ndawa ni aya abothikiririo rero ri jibi kutigara igana rimwe itiguo sawa hatiri na thina ithe ndugacokia ni ngacokia ni ngacokia uguo na no ngenekera ora riu njikare nario muikare acokore twarikiriria uguo riakwa nengera tu ukore twarikiriria mwarikia ri no kugira haria ngari-ini sawa uguo riakwa na ndigatinde nario wina rio nengera njikare nario mu abonite nyokurutirwa nekenengero igana riu njikare nario mu nyokurutirwa nigukunengera ndukamake riu ri ndenda nie ni ndenda wambe he kindu ndenda wambe nyita ni urorio ni karanja no anyita ugecoka wona watho wikia construction account ri ni wanyita wira uria hinguragwo na mbeca cigana na wira uria urutagwo ri tugathi kindu gitagwo site visit exactly no anyita ugo wauma site visit ri tugoka wabici tugoka tugaguthondekera drawings architectural drawings tauga architectural drawings architectural drawings no kurumana ni tondu wa ndawa icio atiriri buda abothikiririe nigetha igana rikiume ugacoka ugathondekerwo kindu gitagwo structural drawings iramenya kiroho kauzito wona warikirire uguo ri riu tugakwira wethe 30% na Promontory uga Promontory igakwe 70% isia gwaka tugacoka riu tukambiriria project tukambiriria gugwakira nginyagia karikirira to ria nyumba yaku irekirite ora twenda twire atiriri haya ni wanyita abothikiririe karitu abothikiririe tuikoroke gari-ini aca karitu kuma ria abotige nigukunengerwo karitu twenda twire atiriri ndukanengere mwangi ni ukunengera ikae nario muhuko ona aria angi ngai ni mareheire ndawa maya munengerire kiuria atiriri karitu twenda twire atiriri kuma hindi wokire guku ri ni maundu mari kuonete makigaruka utoro-ini waku nigetha ndige guthecanaga tari kwa mugia no ri no uyu one kahuni nengera Jimmy tonia Jimmy ecio ni muritu newe muritu uyu ni muritu ha muritu nie Julius muritu ni ona ta wirore no rore mbica iyo hindi twari nawe kuria he no garuku gatagati ka mbica iyo na riu no garuruku hatire no garuruku nducenjetie ne njenjetie ndari muhinju aha ndari muhinju muno ndatunguhire biu nguo rona ihana atia nguo cina giko muno ici wina cio ndathambi ni guthera ndathire niwe uyu ni uyu niguo wahanaga niguo ndahanaga tugike wone toka wone ni hatharani he tekira ucio ungi no ucio ungi nake no atheretie uguo
Kaingĩria mbica-inĩ cia mwana Julius Mũritũ owe Kairathera atia ũritũ ũyũ no ũrathera haya rĩu gatagatĩ ka ũyũ rĩ Julius Mũritũ ũyũ rĩ no ũyũ rĩ tareke nguonie ciothe gatagatĩ ka Julius Mũritũ ũyũ rĩ no ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩhikania nĩ ũngĩhikania buda rĩrĩ ya kwenjwo rĩngĩ kwenjwo haya twĩre atirĩrĩ tamba twĩre atirĩrĩ kuma woka nĩ maũndũ marĩkũ gũkũ nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie mũtũũrĩre-inĩ waku nĩ maũndũ maingĩ macenjetie ta marĩkũ maũndũ maingĩ macenjetie ũkona nĩ ndagerire mwĩrĩ ti torĩa ndarĩ no uge nĩguo ndarĩ haya ũndũ wa mbere amba ũthikĩrĩrie nĩguo nĩ mwĩrĩ nĩ ũcenjetie mwĩrĩ ngathera na ngathera na ngathera na ngarĩirio ngahũna nĩ hũnaga irio nĩ ũhũnaga irio nĩkĩ kĩngĩngĩenda na kũu mũciĩ tũkĩaria ma Buda ndio kũhorera gũkũ mũndũ ũrarĩa kahũna Buda baba itu madukandiga itare utanete igana amba thikĩrĩrie ũrĩa Jibi arakwĩra mũndũ ũrarĩa kahũna na nĩ mũtheru na wauga atĩ ũngĩ nĩ kũrĩa kahũna na gũthera na gũikara wega na nĩ arathoma nĩ arathoma tuthomaga takĩ ũguo tũtiĩrĩgĩte gũthomithio no nĩ tũthomaga maratathi marĩa me kũrĩa mandĩkĩtwo atĩa nĩ ya kĩrĩa corporation ya sifu mandĩkĩtwo cia sifu kĩrĩma credit nĩ ũramona macio tũtiathoma na Jimmy na nĩkĩ ũrariganĩrwo hĩndĩ ĩyo mathoma na Jibi rĩ Jimmy arĩ mwana ũhana atĩa arĩ mbere Jimmy arĩ mbere twatiganĩire niĩ nĩ gũtiga ndatigire nĩ tondũ wa rĩrĩ wa Karece ngĩtigana na ihenya ũyũ agĩthiĩ 80 ĩtiguo ũrĩa tũtiathomire na Jimmy nĩguo tũtiathomire nawe rĩu rĩ arĩ mwana mwega mwathiki athi kũgĩra kagana kau makamũndigĩre kagana nganyuaga kawa rũciũ atĩrĩrĩ ndakũria Jibi ũyũ tondũ mathoma nake rĩ arĩ mũrutwo hana atĩa arĩ mũrutwo nawe ũndigĩre ka 50 tiguo ndatigĩrwo igana nawe ũnengerwo ka 50 tiguo nĩgetha nyonganĩrĩrie nĩ ũrorio kĩũria nĩ Karanja Jimmy arĩ mũrutwo hana atĩa ndingĩkũrũma o wega kwĩra arĩ mũrutwo mũthaka gaka nĩko karaciarire atarĩ mũrutwo hana atĩa ĩno nĩ ya njamba tiga rohoro wa ngui atarĩ mũrutwo hana atĩa arĩ mũrutwo mũthaka twathomithagio headmaster wa mũĩ Kamemia Kamemia na ũrĩa na Mrs Gothi Nyoro wa Nyoro etagwo Mrs Nyoro ndenda gũkũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ president wa bũrũri ũyũ nĩwe etagwo atĩa Uhuru president etagwo atĩa Uhuru haya deputy president etagwo atĩa Uhuru Kenya etagwo Uhuru twamwĩtaga Uhuru kĩ twathoma Uhuru president deputy wake munini wake tiwe wĩta tũmwĩtaga atĩa ũrĩkũ tũmwĩtaga atĩa deputy wake etagwo atĩa nĩ Jimmy ndĩroria tũmwĩtaga atĩa etagwo atĩa munini wake nĩguo ndĩrakwĩra nĩwona mwĩna gacoki kega ũmũthĩ muma na irio njega haya kĩũria kĩu ũmũthĩ mwangenia mũno kĩũria kĩu mũmbunge wanyu waku etagwo atĩa MP waku MP wako gwe twamwĩtaga ũrĩa ũrũgamagĩrĩra rĩrĩ president bodyguard yĩtigwo rũga bodyguard etagwo atĩa MP no mũmbunge kamaka hau ndire ndamenya wega njũĩ president mũmbunge ndũ Gavana no ndangĩmũne Buda amba ũthikĩrĩrie ndangĩneana ndawa ndangĩnengera ndawa ndangĩnengerwo gavana wanyu no tamba ũcokie kĩũria kĩu gavana wanyu no no niĩ ndĩrĩ kũnengera ndikwĩrire gavana wanyu no ũkũnjoera ũguo marĩire na ngũthi kũheo ngũthi kũrarĩra ndikũheo ndawa rĩu nĩ wamaithaneana igana nĩ ngũtukanĩrio na gakosimo ndakũria gavana wanyu no gavana wanyu no gavana tutithomete maratathi macio matakiumĩte mathiaga patũrũ makuana na mabanga acio ndingĩhota gũtaranĩria ngathĩti nĩyo ngũthoma minister no tagua minister ũmwe ũĩ minister no tondũ nĩngũthomete kĩa minister ũmũthĩ ngathĩti-inĩ nĩ Ruto ndamenya Ruto nĩ minister nĩ minister wake minister wake arũgamĩrĩire kĩ
akugwetera Maina wa Magoto agukugwetera Maina wa Magoto ndangeneana ndawa Jimmy, process ya kuingira Promito ni iriku? Process. Ndugithio thugume uke. Wigire igana. Process ya kuingira Promito ni iriku? Process ya kuingira Promito ni huthu muno. No gutuhurira thimu. Asa ni urona hau ra thugumio hau uri. Process ya kuingira Promito ni iriku? Process ya kuingira Promito no gutuhurira thimu. Wona atuhurira thimu kana uke gwitu wabici-ini uke wiyandikithio hingure account yaku. Wona hingura account ri twambaniririe rugendo ru hau. No wambiririe gu save oro pole pole kana no uko wiridi twambiririe gwaka. Oria we ungicagura ri oria ungikobangite ri ni uhuthu. Na reke ngwire mundu gwitwo Karanja ohoro wigi wa mwaka uri ngugweterera ro kaundu kamwe ri na undirikania muthi nguthomere ni ngwenda kwa knowledge andu igana ni ngoretwo ngiuria ndirigite kwa knowledge andu amwe ni ona ndaga kurikio theri knowledge andu igana ona to ni andu matu support muno kure kwa Promito no muthi wina gathuti smart uri gathuti kega Jimmy ona hana muthi smart ona ke smart ni wekira ta iwe smart aba muriki uria mukwaragia mundu ndarugagirira riri ndarugagira andu makiaria kana tiguore Jimmy, abatie kutheka etaruge twanjira thugume njuke ona ta ndora aca wathi ndacoka ugitiinio haria haya reke akirikio rekuga Jimmy toiga atiriri ni mundu uri kuyu ngiuka Promito na process ya kuingira ndiriku tohiyo haga mwire arikie mwire arikie Kurekiete akodaga kugaga te okugaga te Jimmy ora Promito mundu kuingira Promito ni mundu kwenda gwakira uri wa mbere no ngingira Promito njokere hau ringi tondu ni unjuragia na ni wega kugwetera ugo no ngingira Promito ni mundu wothe wina wendo wa gwaka either wina kia kana wina mubango wa kugia kia no nduri na mbeca na nduri na andu agugwakira ma engineers ma architect ma QS na ciangi mundu ucio niwe ubi karibu muno kwi Promito uguo wana woka ri tukwambiriria ro haria we ukuhota kuri mahingura account makauga twambiriria guthii karugendo oro pole kuri andu makoretwo magiuka by the way Karanja na ni wega ngwete uguo ni undu na andu ni maiguaga gospel iria turagweta to ni marona vari yayo kuri mundu wina kiena no ukiongerera vari na gugiaka wendie nyumba iyo to nginyagia wake nyumba yaku na ithio ni tugugutangathira taru nyumba iria turonanagia by the way ri ni uritio ni andu riu makinyanga 12 andu 12 ka 13 no mwe ni murata waku na ndirona tari uyo guthie na nyumba iyo iria twagwetaga ikuria kabati o hare hakuhi bara-ini ri a very good 4 bedroom very good 4 bedroom kuna muno handu hake yake gikare indori no agiake na endie nyumba no agiake kuri andu tukoretwo tugiakira thingo na ugakorwo uri thina uri uhoro munene muno mahuthia thina tondu andu amwe marakirwo ringi kuma turageria kumairigira ri ona matikaraga kuo no ni undu wa mathina maria mararia kuringana na ma neighbors uyu anga ni athukirie ki andu ni mokire guku angi marimaga gwaku ndwendaga marime utura muhitanite nao no wairiga gwaku ri at least no kwagea na maka no demarcate area ya gwaku macio mothe ni mawira tungika kuri mundu ungi nake ni arenda an extra income ringi wi hakui kuritaya bwana Ngugi athire arugama kuria hiki bwana kuona uyu mutheru giti murito ni ndi gukuri witiguo na ngienjwo tarega gucoka ni uhuriirie anga ni ndi gukuite njetwo ndio kingira kirira-ini o rigu acokire ugioka ukihonoka guku ni nigu ndacokire ngihonoka ngwendaga ino ndi mutheru ino rugamia ino ni njega ndi mutheru ino ni utheru ungienda u ino amemena niki ni tondu handi atherete waregete guthera niki haha ni ndaikarite itatherete u no ahikani uyu hena muiki ungienda mundu ta uyu no ahikania mangienda muhikire atiga tuone kiahingũrĩrwo atherete ti uyu atherete ni uyu no kienjwo irona na ngienjwo ati irona Jimmy na ngienjwo uthakarite guthakara hau atherete wega muno ni na ngienjwo ati komwande but Burito is a very smart man
ndukire Karanja kuonie tuiritu turio hau bica-ini kama ungihikia tonania kegwethere kainga mehorie riu twate turikani nayo asa mehorie bicoria uyu ndukumwenda uyu uciahana atia kweli ni kairitu gathaka ni mutumia wa mundu witiguo riki ora ni mutumia wa mundu riki akimage uyu nake keguodie muhiki ndingukubanga ni ngagucokeria ndaino ndarekio ona gaka gakwa nthi ndaugire tugokana kanyamu geuko gaka ndukarekie ni kwenda uyu ucio nake ahana atia ni kwenda uyu naka ni gathaka muno mukurino etagwo ese no wende kuhikia ese no nyende no ndakire mutumia niki ndakire mutumia mukuru niki ndakire muiritu ona hana niki wona ni muiritu ni mutumia mukuru ucio ni mutumia urenda weka hende kairitu kaitu kahana atia kairitu kauma haha gathaka kauma na thikati ya bururu no miona ni uri wakero uri urenda macio maragia mundu uma guku ndwame ni cero guku na thirikari ni yukaga kuma nake cio kuheaga nyama haha ni mu thirikari no wende uyu njuga kaneko kairitu smart rugamie ringi karugamie keiki mu thirikari na ni kamu thirikari nikega muno ni horona ge piu ngathakarite muno ni horona he piu ndauga atiriri ni gathaka ni mu thirikari uyu tiguo ni mu thirikari ndungenda kuikia mu thirikari ni mu thirikari kihinguriro kangi riu mathiaga thuru autikana no kumwirorera kumathie thuru atia no mukorwo ni kwirorera mwiroragera andu na hathiaga kiria undu no tubatie gwika atia no iteme mundu ngi akumirora tigari plastic no iteme mundu tikari tubathia thuru karo kuberorera tubereragira nekera igana riu aya jibire ketwari uyu no nginya ko ni umuyu uyu no uyu ni ndimwe muhikio wa guku mwarimu uria tuthomithagia ucio ni umuhi jimi oiga no ngingira promito ni mundu wothe waikare thi ikara hau kurehere ikara hau kai hani oranengererwo mbeca sawa ni kunengera mwangi ni mundu wothe igana rimwe mundu wothe wina pesa nyingi mundu wothe wina matanya ma kugia kia kana ari na kia ni wende gwaka kuri andu menda gukwira taru kuri mundu wi hakuiri ngi kuritaya na ni arenda kugia na alternative income ni arenda kugia na tubeca tungi na ari na kia na ni wende gwaka tunyumba twa gukomborithia no ndari na mbeca ciothe ndagika-ini ino nigetha riria karitaya ri akona kundu kindu kingi arionaga mundu wothe wina kia kana ni aratanya kugia kia na ni wende gwaka na ni araremererwo ni gwaka ni tondu wa mbeca uka gwi promito ithu ni tugukuhe mbeca na tugwakire mundu wothe wina interest yo ri mirango itu ni mihingurire andu a mithemba yothe ni ukunjitikiria ri nguthomere andu aiganona na ni wega rori itu ni wega process no hure namba ya promito ni 0729 506 nigetha ukorwo ukiingira gwa promito nigetha maundu maku mothe matuike ma gukora makigacira oiga jimenda gutambura andu maigana ona ndenda gutambura andu aigana ona tondu riri riria customers aitu mahura na aria moka wabici ri ni maugaga riu ndikurorete uru jibi ndimurorete uru you are classmate metage my classmate twathomana Karitu araugire ona kahuni ni akwenda oke guku ndina kotie kumurehe guku cio arangira riri nigenda mukuru ndakae gucinirwo nyumba arangira na kumucie kana tiguo ria mundu wa we ndungienda Karitu oke aria ndungienda uria aria ge nyama oke aria nyama guku ni ikare ku mucie gwitu ndungienda aria nyama oke aria nyama twega aria nyama sasa tiwega niki ni ayo ikare ku mucie ni uratunguha wina gata gato ni ndiraruta ni ndiaga reke ndambure andu aigana ona haha ni ngwenda gutambura mundu witagwo Isaac Robert akoragwo kuria mwena wa USA ni ngwenda gutambura mundu witagwo Esther Wanjiku ari kuria mwena wa Saudi Arabia ni ngwenda gutambura mundu gwitwo Martin King'ori Riwell Mary Muthoni Peter Juguna
Regina Wambui, Margaret, Catherine Maina, Ibrahim Waura, Emma Wajiko, Purity, Boniface, Stephen, Joyce, Ikua, Hosea, Sarah, George Dhuo, Masa Wawira, Julius Kamau, Hannah Ruguru, Agnes Wadia, Beatrice Jerry, Joseph Kahiga, Susan Wajiko, Zephania, Susan Jerry, Amos Monene, Joseph na Caroline. Na nigwenda gutambura he mundu ututumiire kiheo gia Karitu riria amenyire troka guku atutumira ari kuria mwena wa Germany etagwo atumire sister yake witagwo Rose na amutumire kengororere ro haha uguo ritwa riake Karitu erithiirie muno nikumurandira mwenjerera igana ari we ni wenda mutumia ni ndirenda rugo kuringia bakuhikanire tondu tunyititwo kotaira mabataro ma mwiri dauma raia Karitu ni ugeithirio ni riri ni ugeithirio ni mundu gwitwo riri ni mundu etagwo Anne Wangari wa Erasto Anne Wangari wa Erasto no geithie Jerry wa coka itiguo Jerry no Jerry uria wanyu muiritu uria wanyu etagwo Jerry no mugeithie muno no mwire I love you mwire I love you I love you success te success ugure ku atia te love you success Oria gututhukiria ciara ni ngwenda gutambura andu mundu etagwo riri mundu etagwo Caroline ari kuria mwena wa Germany ni ngwenda gutambura mundu etagwo Madam Esther ari kuria mwena wa UK ni ngwenda gutambura mundu etagwo Bernadette ari kuria mwena wa London karaga West London ni ngwenda gutambura mundu etagwo Julia ari kuria mwena wa Saudi Arabia mundu etagwo Maureen ari kuria mwena wa UK mundu etagwo Rahab ari kuria mwena wa US mundu etagwo Jackie ari kuria mwena wa Germany mundu etagwo Mr George ari kuria mwena wa Seattle America mundu etagwo Margaret Madam Betty nake acio the mari kuria mwena wa US Susan James Mr James Karatu Mama Mugure ari kuria mwena wa Seattle mundu gwitwo Margaret Madam Margaret mari kuria na muthuri wake mari kuria turamakagira gwikundu turamathondekagira nyumba yao Madam Grace ari kuria mwena wa UK James ari kuria mwena wa kuria gwitagwo Ireland Madam Beatrice ari kuria mwena wa Australia na Patrick ari kuria mwena wa US Noah ari kuria mwena wa France Joy ari kuria mwena wa gwitwo Germany Ahmed ari kuria mwena wa Belgium mundu gwitwo Veronica kari othe meje ya bururi Joyce Paul ari ucio ari guku Joyce Paul ari kuria mwena wa Juja Margaret Elizabeth akora kuria mwena wa UK turamuthondekagira perimeter wall mwena wa kuria wa Giginera ari kirero wega muno Madam Joy ari kuria mwena wa Atlanta Rusi ari kuria mwena wa kundu gwitagwo Sweden mundu gwitwo Martha ari kuria mwena wa Germany mundu gwitwo Riz Watua ari kuria mwena wa Netherlands Mary ni Pastor Mary akoragwo kuria mwena wa Netherlands mutumia uria watuinagira ka rwimbo rwega muno rego neema ya Mungu taiwe no rwimbo uyu ni rwimbo na rumwe Karitu ndio kani rwimbo na rumwe aterere njera igana abado rwimbo na rumwe ni boro ko winaga muno ti rwimbo nyinaga undu na rumwe ndio na rumwe ona cia Kamaru ndiciyo ciothe ri boro itago ri boro itago ndi ngwenda ngai menyage ndigenda muno niwe niguo aterere uria mundu wa irimu na riu Karitu toni atuikire wa kanitha ona ni araina nginyagia cia kanitha taru twikuria primary twikuria cukuru he nyimbo twainithagio nie ni ngwenda ngai umenyage ithe ndwaru menyaga ru twainithagio twathie assembly kuria Faridi handa atomayo kalipalipa na mai itiguo tondu sergeant iba haha ri oiga Karitu hana atia arauga Karitu ni improve muno na by the way ri ni auga Karitu ni arenda ikare guku na no mamuhe wira guku riu na ngwiciragia atiriri tondu ni marenda ikarange guku ri ng'ombe ria tugite no tugure na andu aria mendete Karitu ri no tumigure ikarage guku
tuona Karitu guku ni arahota kumenyerera ng'ombe ri ni tukamitwara na kuria muci agithie muci athie na ng'ombe yake twambe tumigure guku akamagire guku tuone guku ni ahota kwambiriria kuruta wira riu ena no kanywe iria tonu uragika ati ng'ombe yo twendaga kugura na arata Karitu wothe ri no tumigurire guku sergeant ni auga no atuhe handu ha kuiga guku Karitu akamituagira na manyuage iria guku riria Karitu agatua gucomoka ri ni tukamumagaria na ng'ombe yake athia gaikare na ng'ombe yake twambe tuone uria angimitwira ari guku na no tumubangire nginya uria kuhikanirie guku no tumubangire guku no wende kuhikanirie uria guku aba uthikiririe urathoma karaiga atia Karathoma na macuga ken te macuga ken ukaherwo uria arorete guthomerera kandikitwo kandikitwo atiriri following each year's friends and family gather celebrate celebrate following Halloween ni kuga atia uguo uguo ni kuga atia ni kuga atia unginyua twiri ungikiria twiri wareba biu ungikiria twiri thikiriria atiriri thikiriria thikiriria karaiga atiriri abo thikiriria karaiga atiriri crazy good taste with just abo thikiriria ati crazy good taste with just enough of that magic ni kuga atia ni kuga komaanisha ati no kunjira tono hindu warikia jibi ndenda tu update riri andu maratwirira tuone riri uria Karitu akoretwo agicenjia kumenya tukire gundu guku mwanake ni acenjetie muno uyu mwanake ni acenjetie muno na riu kira tugwika ri ni tukumurehera ndagitari riu wa nginyagia magego nigetha magego maria maninitwo ni muguka ri riu mambiririe gukumuthwo mathondekwo wega ithe tigwo Karitu magego meke ati ni uria gathi ni dawa ya magego uri njukira nayo tondu ni uri githi gukihikania mundu ahana uguo ndirũ kwenda gucenjia ni ukwenda gukureherwo tha no wende tha ni ngureherwo ha ucoka thome gucoka thome na gaka uga tutigatigage ona tugithie na mbere ri ni wega ku update na kwira andu aria maratwirorera atiriri ndungihingirwo twi haha ni wega ku update mere ati kuma riria Karitu ukite guku yani ni akoretwo agicenjia kuma gikiro muno considering uria aturaga kiara-ini akuanitie makunia makunia na indo thuku akuite na indo thuku na karati njoru na iratu na ni njui kahari no ekire kanyamo kanitu gakunania ati kuria mundu gwitwo Karitu oimite toima hau uguo Karitu tukimuoya ni ukurikana akenyitwo ni borithi tugithie kuria kwa borithi guthie kumuruta Karitu anyonari akinjira no arehwo njamba auga gora ni kuoyo ndoyo na ni etikirite ni ugawe no guikurukio atiri undu ndari na thina wakuo ndari na horo wakuo na ni undu wabangio ni angiohirwo miaka mingi no riu tugithio ria gwagithire nayo thirikari igituthikiriria na tukiuga ithio ni tuguthie kumenya uria tugwika riu ni agiuka guku atanoka guku ndurarika ni twathire haria kiria-ini akiria thamaki ni kurikanaga thamaki kau abore ngujitire gaka thamaki ni gaka ndarikanaga thamaki kau twarire ndaririkana how was it thamaki njega muno nyama njega muno ya thamaki na kuria na hare mucii na ngoci twareheirwo mukawa-ini tugicoka riu riu agiuka guku agiuka agitwira mung'aro ni muthiru wothe mung'aro akiuga riu guku gutiri kindu mahuthagira na mung'aro ni muthiru thigara guku ndungigucia njohi guku ndungigucia bangi eherera muguka ndawa ni heagwo hwa-ini no ndawa ndanginyagiria igiri anjirie gukinya igiri ni ngoro ni ndimunengere igana ya ndawa riu thaa ici ri ni wega kumera ati ona Karitu uyu ni tumwakire nyumba ena kanyumba ga 2 bedroom ati ga 2 bedroom ti bedroom
ga 2 bedroom na riu wega kumbera na turi kanyumba gake ni karikitio na next week ni tuguthie ku nigetha riu twambiririe gwakira mamu wao nigetha nake mamu wao aikare wega mamu wanyu no igwa turamwakira no wende tumwakire onake no nyende mumwakire na ucio tiga utio kimwakira ucio ni ari akirwo ringi nyumba tondu ni akite airwa aikare nyumba iyo iki kiratu babe wakirwo ndurera ngibakirwo acio tiga utio kimwakira reke ikare nyumba iyo ona mundu wa irimu ona mundu twenda twakire ni riri kahuni bothikiririe kahuni no igwa ni turenda ahikanie ni aronia mutumia kahuni tigana nake ena mutumia awa hare kairi tigana nake ona ari na mutumia tigana nake akuhikaniria ko aikaroro hau aikaroro kutigana nake ucio nyumba ona nyumba ndogatiruke mwakira ni no nidakagirwo nyumba nyumba yakwa yakirwo hau thimu-ini kiharahari nimu atwarirwo ku atwarirwo hau kianda hau kwi miti-ini mukandani niho ngarutira niho karutira sawa nima na yule na turiga next week ni tuko tugiakira mamu wa karite nyumba nigetha nyumba yake ina ikarite uru muno na eri na mbea nyingi muno na gitanda giake nyumba ingi kuu na gitanda gia mamu wao ti kiega mukondro ti mwega no twina mutumia ure wa kure France ni aranjiria ni agutuhe gitanda na atuhe mukondoro anjiria gutuhe mikondoro iri na itanda igiri na muringiti nigetha kahuni agie gitanda giake na mamu wao separate matige gukomaga hamwe nake ya gitanda no tigwa kanyumba gitanda atia gitanda acenjerio magurirwo gitanda itiguo na mamu akarito ni araugire tumuhe tuthafuria ni araugire ni arenda tuthafuria tondu twake ni tuthirite na ni araugire ni wende tuthani tungi tuthani na tuthafuria tu ni araugire no wende na kiratu ni twamutwarire ona korwo ni augire no akwenda oro kingi no ni kiratu ni twamutwarire kahuni ni twamutwarire giake akirega kahuni akiuga ndekagira iratu riu na mundu ure turigurira iratu ri ni uyu ati kahuni igire ndekagira iratu augire ndekagira iratu ni arega gwikira iratu niki arega gwikira iratu niki ti theru na taru ni njikirite ukwenda mugurira ta giki muthemba uyu ta giki kia arafa kiri kia arafa kiri kia arafa nikio ndidaga nakio ino ni kieru ni urenda guthambio maguru ringi no wathambirio ni kairitu karia athambirio ru ndirigio kaguthambio ringi akinengaga ndwara kana tiguo ino ndwara ni cokete uria mundu wa kuria wa muiritu ucio etagwo atia ucio wathambagia maguru wa mwetaga Ofajeri mundu wa Ofajeri ugo twire Eva okeringi agiguthambagia rita ringi ru mugioka rita ringi riu we ni ona toro waku ni ugarukite mutingijethera igana ma ni ugucenjia riu kuma riu amba uthikiririe karitu ni maundu ni macenjetie muno na mwangi buda ndokite kamara ndagukuoya ngacara nginjoya riu jibire thank you karitu ni acenjete ni turacokia ngatho ni tondu wa andu aria matusupportaga andu aria maheanaga indo ciao nigetha kurugama na mundu na Promito especially Promito ni marutite wira wa goro muno thank you very much tondu no murikane Promito tigane Promito tutingire haha nikio twina manikarito haha nigetha maundu make matuke ma gucenjia ni thank God for everything thank you very much na tukiona agicenjia riu ni ritanya rito na karitu ni okoro mfano mwega kuria ati we uranyua fangi muthenya muno wikore uhana ta karitu muthenya no there no hana ta karitu kanya ndora manyua fangi andu cio manyua fangi makonda manyitwo biu matwarwo njera tariu ni ona ni ndinyua fangi haha no iyo ndeaga no nganyua fangi ruju wa fangi makonda manyitwo njera no wenda manyitwo ni buda riu ri ni example njega ni example njega ya kuonania ni example njega ya kuonania ati turabatara uhoro wigie fangi icagi-ini na thirikari irabatara kuingirira muno nigetha andu matuike magutiga kiria na ku understand atiriri hopelessness iria iri kuo ri ni itumite anake makoro mahana uguo tondu mundu akoro ri wari indo ri ona kirikanio ni kiugite an idle mind is a devil's workshop tondu nduri undu ureka wi
hopeless alio hau riu nirio kwambiriria maundu tarari na mombere ukambiriria gwika ata kuhuthagira indo utarahuthagira ukambiriria guthie na icera utaraceraga nario ukambiriria kugia riu na icera riuru ukambiriria kuhuthira indo utarahuthagira ugekora riu no ingiria maundu-ini matari mega muno ni undu wa hopelessness na nikio ithui in our small way na nigwenda gucokeria channel yaku ngatho muno ri tondu ona wira uria ukoretwo kiruta wa guthii gukinyira andu matangihota andu matangikaga mici he kundu ndronie nginyagia amwe ni uramahikithanirie ni maranyitithanirio muthuri na mutumia na maturite meririirie gwika uhiki na acio mareka uhiki that is the way no menya ni ugeka uhiki ukoiga ai murito tacokera uguo ai murito I do accept you Eva Jerry to be my lovely wedded wife to life abathikiririe in good times in bad times when we have much when we have little when we have little till death do us apart till death do us apart so help me God abathikiririe rika mwisho cokera atiriri ai murito cokera andika ai murito I do marry you with this ring in the name of God the Father in the name God the Father God the Son and God the Holy Spirit the Spirit amen hura ruhi ugo hiki wako niguo akoro handa no gakurugamira ni Jimmy ukarugamira kana tigo Jimmy so niguo tukwendeta that's great improvement ni turabatara gucenjia nigetha tuone miture ya andu igicenjia na taru ungera mundu to uyu ndeke mwe andu ra monaga karituri andu ra monaga karituri andu monaga karitu monaga mundu rakua takataka muguruki reke jigwere nigukwika ate andu ra monaga karitu monaga muguruki mundu rakua takataka but you can imagine ate mundu ucio no utumite kirathimo kinene giuke niguririkana hindi ona nyitagwo ni twathire tukira twaturaga borithi na cibuatire kamera uyu na nitwaraga borithi na cibu tukamera atiri uyu na kumunyita ri gutiri undu muracenjia hau ona ninge hutithia uru buda ewe niwe hingaga njukana ona riu acha borikiririe nginengerwo ni Jimmy sawa riu tukauga atiriri ona hindi yo ni twageragia kwira andu a thirikari tukamera uyu na kumunyita ri kundigiro igana rimwe tu uyu na kumunyita ri hatiri ati undu munene tureka ata kaba tumutwarite haria ndio gacokia na matunda buda wathi kula musiko no benya wena mbeca atigire cibu wathi ungania matunda he mbeca ciaku atigire cibu ni ciari cigana magana cibu orio mwe uria etagwo tumwitaga atia we wathuita ucio ni riu rikiuria netiriri ni ho garutithania ni uririkanaga ciari igana ciari magana matada manana no agurirwo garuta igana rimwe riaku rutithania igana riu njuke ngunengere ritigagikwa na faida watigire igana ta 150 ugwitiguo yukana soka na 150 soka na 150 ne njuru ti njuru ona muguraga irio cia pesa nyingi tariu nyama yo ndimeta kuma makiria magana meri acha ngiri na manana ndi aikwira makugaria mugeragia sifu wamutigire mbeca niki sifu wamutigire mbeca niki tamutigire tondu no thi ndunywa ndandikithia nigetha nganengerwo ndanengerwo ngacoka nigetha ndegurira mutu kawathiaga ko mukuru no mathi wako ni mukuru muno uri ndangihota kuhe irio buda kana tiguo buda naguo ni mukuru augire ni urutaga funjo muno mukuru augire ni urutaga funjo muno funjo yake ate ku mucii ai aca gutira funjo ndutaga ona ndiraraga muno ku uraraga ku uraraga kwa Kariuki
Kariuki no twikaraga nake muno Kariuki no ngikuhomuhoya horo kuri nie muri arangia nake turi arangia Rĩu Jimmy tũkũrĩkagĩria kuga atĩrĩ nĩ wega kũrũgamaga na andũ ta aya nĩgetha mĩtũrĩre ĩyo ĩgatuĩka ya kũrwo gĩcagi. Nĩtũrakena mũno na ona Man Njoki nake nĩ athiĩte oro wega. Man Njoki nĩ athiĩte wega mũno, kanyũmba nĩ agĩire, na ndĩrakorire rĩu nginyagia abangĩte ngũ nyingĩ mũno hau, ngũ nyingĩ mũno atĩ ndamũria ngũ ici ciothe nĩ ciake. Nyũmba yake hau nja aihũrĩtie ngũ, ngũ iria abangĩte hau. Nyũmba ĩrĩa njerũ agĩcokia akĩanjia gwĩkĩraga ngũ akaiga ngũ igũrũ wa nyũmba ai kweri tondũ nĩ ya mahiga rĩu abangĩte ngũ hau arakĩnjĩra arĩ okuo wega. Ndamũria mũtumia ahana atĩa, anjĩra nĩ aingĩ mũno maramwenda ũrĩa twĩraga, nĩ aingĩ mũno atĩ ndarahota gũcagũra ndamenyaga. Bathe nĩ ona Karitũ kwĩna andũ aingĩ mũno maramwenda. Ona Karitũ rĩ, Karitũ arĩ na mabĩ maingĩ mũno. We nĩ ũramenda? Gũtirĩ mũndũ marĩkũ mabĩ mau marakwenda? Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũgĩtiga rĩu inyuĩ mũkaga kũnyona kũrĩa ndiumaga ndihingũragĩrwo na ihenya mũno nja njikaraga thĩinĩ maita maingĩ. Naigua Buda maita maingĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ. Rĩu ũngĩkĩonera mabĩ ndingĩmona. Tũkũrehere mabĩ? Ndingĩmona. Tũkũrehere mbĩ mwe? Itagũikara mũno gũkũ ta rĩu Buda kiumia kĩngĩ ndire mũciĩ. Ũtigĩtie ciumia 4. Tukiugire atĩrĩ na mũthirikari ambo ikaikare gũkũ na no andĩkwo gũkũ. Asa namba nĩyo yumaga wabandĩ akĩrũe twaririe nake. Namba nĩyo yumaga rĩu kwĩ mahinda marĩa nguma ndohetwo, kwĩ mahinda marĩa ndiuma atĩrĩrĩ kagohirwo ndauga atĩ ndiohetwo ndakuohorithia ningĩ kagohirwo. Nĩ wanjohorithirie nĩ irio wanjĩrire njoke ndĩe gũkũ itiguo akĩrĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo ndĩrauga ndũgũgĩkua nĩ ng'aragu. Ĩni rĩu ndarĩarĩa ngai ndĩkĩinũka mũciĩ ti ndarĩarĩanga na gũkũ reke tũkwĩre maica maritũhĩte na gũkũ nja mũtumba magana merĩ ma 50 nĩ ũgũhota nĩ ũrĩ ũgũra ndakũra ũndigĩra igana nĩ tondũ wa ndawa tondũ ndawa mũtinahota gũka nacio. Nĩcokeria karanja atĩ nĩ ũrĩhotaga kũgũra mũtu matatũ. Ndingĩhota kũgũra mũtu magana matatũ. Ndũgĩikare gũkũ gũkũ mũndũ atĩrĩrĩ ndarutie kũhorera ndirarega atĩ nĩ ngũhorera no he harĩa hegũkinya nyinũke o ta ũrĩa mũndũ andũ arĩa angĩ mainũkaga itiguo ũrĩa. Thank you Jimmy, ndenda tũrĩkĩrĩrie ũgĩtwĩre waririe customer Promito na rĩothe maratwarĩria nĩgetha ũkĩmere hihi what is the stand of the Promito. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho specifically, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho agents aitũ arĩa mahunjagia ũhoro witũ na kũrĩa andũ ndĩrakwĩria andũ no mararĩhwo mũno mũndũ nĩ ũndũ wa kũrehe customers na arĩa angĩ makamerĩra o ũkĩrutaga wĩra waku o ũgĩkaga ũrĩa we wĩkaga ũkĩrĩra acio angĩ ũhoro wĩgiĩ wa Promito nayo gakohe kanyamũ kũheo wana warehe mũndũ nĩ register gwitũ ti register gwaku register gwitũ rĩ na tumenye nĩ register rĩ ithuĩ nĩtũgũmenya ũrĩa tũgũcoka tũkũ appreciate. Ndũkaregisterwo na kũrĩa nĩ mũndũ akũhe ũhoro rĩ akurehere kwa Promito nĩkuo kũregisterwo ũrĩa nĩ wa gũkũhe ũhoro agent witũ rĩ wĩra wake nĩ wa gũkũhe ũhoro na akũiguithie. Rĩu we ũgĩũka rĩ mũndũ nĩ akiugaga na niĩ ona mũndũ ũrĩa atũmire menye ũhoro nĩ Karitũ niĩ ndoka nĩ ũndũ wa Karitũ wona wauga nĩ ũndũ wa Karitũ rĩ ũgaikio mĩtĩ ĩno mĩtĩ na wona waruta 30% rĩ nĩ tuge ũrakagĩrwo nyũmba ya mirioni hihi ta 6 ta ũrĩa twaugaga rĩ ũtuĩke nĩ waruta 30% ya mirioni 2 rĩ ũguo 1% nĩ yaku ũguo rĩ 1% yako nĩ Karitũ ũrandehire rĩ nĩ akũheo 20,000 rĩu ũngĩkĩgĩa andũ 10 rĩ nĩ 200 maya arĩa ũrehete ũguo tondũ tũtikwenda gũkũra tũrĩ aika na tũtirenda mũndũ ona ũmwe atuĩke atĩ ndegwaka no method ya marketing na tũtikwenda mũndũ karĩngĩ mũganjũkĩra na tũtawa Buda mũgĩũka rĩngĩ mũkanjũkĩra na ndawa cia ndawa tũkocimoi na gaka nĩ gakoragwo karingĩtio no igua gakũringĩtio no rĩu gaka gatingĩnjigana tũtawa twa kũmeragia ngameragia rũcinĩ kamwe kana rĩu igana rĩu ũkũndigĩra nĩ ndawa ngũgũra Jimmy so nĩ tũraugire na mũndũ ũngĩenda gũtuĩka part of the agent witũ rĩ no gũtũhũrĩra thimũ nĩ marĩ raini yao specifically no tũhũrĩre thimũ 0792
503 511 503 511 07. Iyo ni mũndũ gũtuĩka agent. Iyo ni mũndũ enda gũtuĩka agent akauga atiriri taru kuri andu amwe mahura makanjira riu Jimmy ri taru ni haha ndakuhe nguhete uhoro andu aigana ona riu he mutumia ungi uranjiraga ikaraga kure mwena wa America aranjiraga nduka-ini yake ni gukaga andu aingi muno a Kenya na ni amwe aria makoragwo magithinika muno no uhoro wa gwaka na nionete wira uria turutaga riu mundu ari hau ri uroka ukerwo atiri no urenda gwaka na kuria muci no ndurigi ukugirite ki ukugirite ikorofia ria Kenya kana ukugirite ki ukugirite macani ma Kenya ni macani maitu mecama muno na merigagĩrio kundu kuingi kana ukugirite indo iria itangioneka kundu kungi oi cia Kenya ni getha uigue kamucamo ga Kenya kana ukugirite kamutu kangi maga guku riu kiri hau ni awikira atiriri Karanja no uragia kana kuria kana ni urenda gwaka ni umenyete uhoro wa kamura kunyonetio rukungu riu ri kuri andu mari haha metagwo Promito aya ni megukuhe mbeca na macoke magwakire ni no wathukumira oro hau uria woko kauga no kuhura karaini kau kauga twina mundu tagwo Francis Karanja haha na ni ndenda hingure account ku ona hingura na account na kiri we ugakimenyaga no ingira mutaratara-ini gugikinya Friday hende ya kuriha nuri na ugakora he kanyamweka ate wagikirio ni undu wa kurehe andu acio na tukwenda gucokia ngatho tondu tukwenda family ya Promito ithie kurite na tukorwo turi andu aingi na tukorwo turi hamwe na mundu wothe atigirire ati urenda gwaka nyumba cia commercial ni aka na ni agia gukomborithia to no nginyagia mundu ikare agiciragia kiuragia atiriri what is there an alternative way of income eri ongigia utariho tondu no urikura na maundu ni macenjagia na hari ori mworo na hestibuli maundu mathia magacenjia mundu gwitwo Karanja maundu macenjagia karaini karia kararehaga mbeca kaigwa ni gekate ni karenga kana ona no ukirwara na tutikuga ni ukurwara no mundu ari na handu hangi angigia kanyamuri ni ambiriria kugia na gacira kangi arituikaga ni ona ningi mundu ni agikinya ari mwono ukaga hinya ona wakuruta mawira maria urutaga tondu miaka no irathi maundu maria tari ugutwikaga umuthi tari umuthi ni tuthiaga na Buda we wa Karitu ni tuthiaga na Buda county makiria mugwanja muthenya umwe ukaigwa tukwambiriirie kundu gugwitwo ta Naikuru Moro no turithie Nyahururu no turicoka ningi Kiambu na no turicoka ringi tukia kone tumuranga ni tuguthi county ta 6 hakwi muthenya umwe tugikinya hwaini ri gutire mundu uraririo ri ungi ni uria tunogete twathi ku inspect ma project na ku na mawira maria mararutwo kundu na kundu no ndo kwi hindi ri kinya nemo ni guthi uguo ati no thiire project imwe riu agikorwo he handu ndakire kana tiguo Karitu niguo uguo urauga auguo niguo mungu guthiaga riu ri aikorwo he handu mundu agirire tani agire kanyumba ri riria ngaremwo ni gwika uguo ri he kanyumba handu gakaheaga kindu kain kam uguo wina kiere ambiriria ukihuthira ni ndakwira kwi method ingi cirahuthika cia andu makuga atiriri to nginyagia wake cia nene cia ngorofa no wake nginyagia cia ini ciaku wake tunyumba twa kwendia tondu demand ya nyumba nigetha uhekia gya kuvalia nigetha uhekia gya kuvalia ningi riri ona ungike iriga ri urio gakiendia ri gitihana ta kiria gitari kiirige hari vario wake ongerera ungiaka tunyumba turia twitaga twa njuki tu DSQ ro ku thiini ningi ni wake ongerera vario ni wagiriria no kiyo na ni wake ongerera vario tondu he mundu ringi ona ungi ndio ni tu etagwo Airbnbs ningi ri kuri andu aria magikomborithio na angi magacikoni wati magacitwa holiday homes na Airbnb nigetha ungitwika ati he mundu kwenda gukoma ri aria matarenda guthii mukawa-ini marenda kwĩikaria ri ni ukuhuthira nyumba iyo we maundu maingi muno ungika utwikite no wa ongerera value he kindu giaku na wathaugaga atiriri thiini wa biacara riria turario horo wa biacara mundu gwitwo Karanja kindu giothe ni kigiaga bata muno makiria kingikwo kindu gitagwo value addition kindu giothe ona mundu ni eikaga value addition na gucoka cukuru ugathoma ona guthera toyo ona yakiri no value addition value addition riu ri aikorwo kiari ona kio kiongerere value addition iriga kia giaku akakia-ini giaku gia na kaundu ukugia na income thiini wa kia kiu kana ona yo renda gwaka ri uge na handu haku tari ni ngiki advice muno especially ndira makwa makuta wira nja ya bururi ana me gaf na kuria kungi angiona ka front ake tunyumba to komborithia search that ati kanyumba kau ni karamuhe ngiri ciake 30 akiuma na kuria akora hena income arionaga ena income tondu riu ri ona riri haga Promito ro kahoro ari Promito ri matirenda mbeca ciothe Promito marenda uria mukuiguanira ri urihage o pole na ringi mutau thaici tondu andu mwe tuko tumite background itari njega ri ungenda go
surprise mamu anyu na kanyumba kega ukagwa Promito uri hage oro kahora tore riu mamu akaritu arenda gu surprise ona kanyumba age na kanyumba kega no surprise yo na muciari waku gi atiriri ga appreciate na kiwira uria arutire no menyage amwaitu ri ni ndakuheire rugano rwakwa ri amwaitu tutiri andu gu surprise ogwo ri ungikoina mundu gi surprise ta muciari waku ri mu appreciate na kanyumba ugareke njakire mukuru riri ona akiagikare wega ona akimenyage atiriri onake ni aciarite riria atumia aria angi mathia maternity ri onake ni athiete maternity onake gwake akaigua ta ndronire mwanake orakeire cucu wao nyumba tondu wearerirwo ni cucu wao ni undu wa kurerwo ni cucu wao ri akauga reke thie ndimo appreciate ramuthondekera kanyumba kega kana tiguo karitu cucu wanyu eho cucu itu eho ariho auga cucu wa mami ni ekuire auga atiriri wa Buddha auga atiriri auga cucu wa mami uri gurio nike turikiririe tondu mathani mathiete muno ni akuire nya wake na wina title kana wina certificate haya ora kire kiki we Karitu no hote gucokia kiuria ta kiu kiuria kiri ku bande aroria atiriri ati ugiaka ri nginya ukorwo wira title kana ukorwo certificate ukorwo na certificate no nginya eho taru inyo to ninyo mwakire ndi gukuru riu ni iyo to ni ndonete na mukuru nayo ni akoragwo nayo haya kia mwico nigetha turikiririe njibiri we no wari uhiki wa mamu wanyu ndari kuo no arugamiriire you are standard ndarugamiriire njibiri kiriria nigetha ugicokagia kiuria kiu uguo niki mundu rafatara ukara kiu kwa Promito nigetha kwa Promito wona wahingura account ri ugikorwo wina kiari well and good ugikorwo ni gutanyora tanya kugia na kia nigetha uria kari no uhingurage account twambiririe process iyo no hindi ria tugatuika gwa kari ni tukenda copy ya title yaku nigetha tumihũthĩre na gucharge kana tukenda title iyo nigetha tuthi tumicharge to ni kurugamagirira ta security yaku ni tondu document na mbeca ni kurugamagirira ta security yaku o uria mabengi uthiaga ukaheana ukaigwa ni ndatwarire title yakwa bengi nigetha inugamirire heo runi ruru na ithio ni kurugamagirira nigetha tuhote kugwakira riria tukarikania ri riria tukarikania tatire itithite kahinda ndakorwo ndathio ro riu haha mundu kuria irio kari ukahuna mundu thia kiororo uguo kana tigwa bande kana uri urite itiguo utarite ndungithie no ni ngwenda gucokeria customers aitu othe a Promito ngatho muno karibuni sana aria mutahingurite account please itikirai kuhingura na aria mukuhota kuona gwika uguo mweke uyu mbere ya mathogora mathiete iguru tondu tugo ni tukuongerera ni undu wa finance bill please mwitikire gwika uguo oro na ihenya uria kugihotekeka aria murenda kuhunjia gospel weno na kwira andu aria angi please itikirai gwika uguo no mwiyandikithie thini wa mutaratara witu wa agents na mwire andu aria mukurehe na ithio ni tumure appreciate ga tondu tukwenda mutuike family ya andu megwitwo Promito customers itu namba itu ya gutuhurira thimu ni 0729506506 0729506506 na be receivago ni project managers yaitu account managers yaitu QAs yaitu architect yaitu o ari othe uri aria nao ni professionals ni andu moi wira wa mwako ni mundu gugutwarithia mutaratara ikinya gwa ikinya o uguo ni ndarageria haha noguo megutariria o uguo ngienda tutwarane noguo mange mugutwarana nao so please igwa we free at any time kuhura thimu 0729506506 na aria mukuhota gutwandikira na email na utwandikire at info@promitolimited.com info@promitolimited.com na aria mungihota guka office-ini citu please itikrai na aria mukiarageria Karanja well and good o njireria yothe ungigerera mirango itu ni hinguritwe Promito mundu tegwaka no nga mundu uri otuite ndarenda gwaka no Promito tukite guteithiriria andu a muthemba ucio asanteni sana na Ngai amurathime muno ugo horo no igana abairi andu kwa heri inyo kwa heri riu mundu tigo kihoithia kuhoithia riri uria Buddha ni ngomba kuhoithia nigetha nengerwo igana itiguo origi mwathani twagucokeria ngatho mwathani ona Buddha uguo magukite na ngari uguo magukite umateithie magicoka mathabari-ini mao matikagĩa mathina moru ma barabara makinyo wega na tugucokia ngatho marikia gukinya wega
nikio twahona twetikia. Amen. Ikare thĩ tũmacokerie ngatho. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia na njĩra ya kũraiki na gũ-subscribe. We are almost 200k subscribers na tũrakũra na ihenya mũno Jimmy, na nĩ tũthiĩte oro wega mũno, koguo tũraiga wethe subscribers ya 5 harĩa ũrĩ nĩgetha tũkinyie 200,000 na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wa kuonia andũ Karitũ nĩ atuĩkĩte celebrity rĩu Mũno. show yake yetagĩrĩrwo thĩ ng'ima. So tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Mwana wanyu egũkũ rehabilitation ĩtagwo SMEC Rehabilitation Center, gũkũ nĩ kuo ikarĩte tũkĩmũthondeka nĩgetha atuĩke kĩndũ kĩega mũno, koguo nĩ egũthiĩ akĩagĩaga. Yaciarĩtwo mweri ũrĩkũ tũrĩ mwĩkĩra birthday? Waciarĩtwo hau kwamba kũria mũkũrũ no wĩna certificate ĩtagwo certificate. We wĩciragĩria waciarĩtwo mwe? We wĩciragia akoragwo na irua, nĩ akoragwo na irua rĩigana ũguo nĩwe ũrĩmwĩtia one. We ndũrĩra waciarirwo? Ndiumĩte ndorete no nĩ ndarĩonire. Nĩ wakũngũĩra birthday yaku? Ndakũngũĩire. Kwarĩ mweri cigana? Ndingĩmenya kwarĩ mweri cigana. We wĩciragia waciarĩtwo mweri ũrĩkũ? Ndingĩmenya hau Buda nĩwe ũngĩmenya. Buda karwo menya maũndũ mothe. Buda ndũkorete ngĩkurutũka? Ĩni hĩndĩ ĩrakurutũka hĩndĩ ya Moi. Aya, thank you, tugacokia ngatho cia mwanya mũno tũgũka gũ celebrate birthday ya Karitũ. Tũrĩũria mũkũrũ certificate ĩkĩrĩkũ? Ndũkĩmwĩra njethere igana rĩu. Kahũni wanyu birthday yake ĩkoragwo yarĩ? Nĩ tũrĩ ũndũ ũmwe nake, o mũndũ arĩ o yake. Ũguo ndũ ĩrĩ yarĩ? Ĩkĩra ũritũ. Thank you so much, asante. Ĩkĩra ũritũ. Thank you, Ngai akũrathime, Ngai wĩke wega, tũrere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. God bless you.